Giko kia maratathi ma minyore cuba cia maĩ gatagatĩ ka indo ingĩ iria ithondeketwo na plastiki nĩ gĩtango kũrĩ marĩa matũrigicĩirie na gũthundũra ũrĩa kĩngĩhũthĩka werũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũkĩeheria. Ũyũ nĩguo ũmenyo ũrĩa gĩkundi kĩa Greener Life magĩte naguo rĩciria rĩrĩa rĩaciarirwo nĩ wendo wao wa gũtheria itũra rĩao rĩa Gulkola Lakisama nĩguo kweheria ũgwati wa mĩrimũ ya gĩko na oho gũtigĩrĩra ciana itirarega gũthiĩ thukuru nĩguo igethe indo cia kwendia ciara-inĩ cia gĩko. Hatuna dump site yote kwa kijiji, tuko tuna ka holding ground ambao ni si permanent. So tumejaribu at least tumetoa dump site. So hatuna ile challenge ambao watoto wanaenda pale, waendi shule wanaenda kuokota takataka, wanaenda wanakaa pale wanaanza kucheza, wanaanza kukula wengine uchafu. Nĩ rĩciria rĩathugundĩrwo nĩ anake ana no rĩgĩcoka rĩgĩthegea rĩgĩtuĩka gĩkundi kĩa andũ ethĩ na marĩkia gũtheria itũra rĩao makĩambĩrĩria kũrogota gĩko kũndũ kũngĩ, no gĩko gĩa plastic macokaga kwenderia andũ angĩ. No hĩndĩ ya COVID-19 nĩguo makinyanĩirie rĩciria rĩa kwambĩrĩria kĩganda gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ Kware hakuhĩ na Donholm. Tukaona tukitoa hapa tupeleke pale nje hatuna picking point. Ilikuwa challenge. Juu sometimes kwa Kanjo kuna ile mambo ya maybe gari zitoshi, tinga ipatikani, unakuta takataka imekuwa mingi. Na pia hatutaki environment ichafue tena mazingira irudi kwa community. Hapo ndo tukafikiria tukaona hii taka tunaweza itafutia solution. Tuliona tuanze another organization katikati ya Green Life ambayo inaitwa Vikingi Africa. So as a organization kama Greener Life tunaokota hiyo waste, tunaileta kwa hii department nyingine ambao tumepatia another name ambao ni Vikingi. So au kazi yao ni kuproduce. Magĩthondeka ikĩngĩ maratathi mambaga makarengagwo na magekĩrwo macini-inĩ ĩno ĩrĩ na mwaki mũingĩ nĩguo matwekũke, magacoka makagerio cuma-inĩ ici, makahihinywo hamwe na manyitana, makarutwo macini-inĩ na gũikio maĩ-inĩ mahehu na kuma haha gĩgakorwo kĩrĩ gĩkĩngĩ. So HDPE inatumika kutengeneza, hiyo ndio the hardest plastic. So hiyo mara mingi tunatumia pia kwa post na tunatumia kwa palletizing. Then low density plastic pia tunatumia kwa palletizing. Maratathi marĩa momũ mambaga magathambio, moma magathuranio na marangi na macini-inĩ ingĩ makarengagwo hamwe na indo ingĩ cia plastic iria nyũmũ iria nĩ cia rangi ũmwe. Macini-inĩ ingĩ macokaga magatwekũrwo na kuma marĩ ndigi iria icokaga kũrengagwo na gũtuĩka tũcunguruma tũnini tũrĩa twendagĩrio athondeki a indo cia plastiki. Zinatumika kutengeneza hizi jiwala zenye zinatumika kwa ujenzi. Tena zinatumika kwa kutengeneza vikombe za plastiki, masahani, besheni. Macini cirahũthĩka gũkũ ithondekeirwo o gũkũ bũrũri-inĩ na maranjĩra korwo marĩ na ũhoti no magũre macini cia kĩrĩu nĩguo wĩra wao ũhũthe na mahote gũthondeka ikĩngĩ nyingĩ ona makĩria, kuona thoko nĩ nene mũno makĩria ma ũhoti wao. Tuko na oda mingi lakini sasa mashini ziko kidogo. Sababu sasa hatuwezi leta watu wengi pia wakuja kufanya kazi na mashini pia ni kidogo. So hii inatu limit kufanya kazi. Dream yetu ni ku-expand. At least tunaweza have easy crushers. Tunaziweka karibu na garbage collectors. Wĩra ũyũ wao mahotete kũũkinyanĩria kumana na tũbeca tũnini tũrĩa meigĩire ta mũthithũ, kuongerera ũteithio mũnini ũrĩa makoretwo makĩona, no marĩ na moritũ ta thogora wa marũa. Thitima nĩ ũndũ ũngĩ ũrahĩnga wĩra wao makiuga marĩ na ũthuthuria mareka wa ũrĩa mangĩhota kũgetha hinya wa plastic ndwekũre ũrĩa ũngĩcoka ũhũthĩke kĩganda-inĩ gĩkĩ. Hiyo post ndio itoke mzuri, inatengenezwa na temperature above 250 degrees. So unaona hiyo ita need to consume more of power. So apili yetu ilikuwa kwa gava kama wanaweza kutufanyia ile rating nzuri. Kuma ũngania wa gĩko ũrĩa watũmĩte mabatithio marĩtwa ta Cũkũra, gĩkundi gĩkĩ kĩa Greener Life kĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene nĩ andũ ethĩ nĩ mahotete kwĩyandĩka na njĩra ĩngĩ makandĩka andũ angĩ, kuona ta gũkũ arĩa marutaga mawĩra ma moko nĩ arĩa maikaraga gũkũ Kware. Hiyo takataka imetufikisha mahali and that's why tuna plan kuiendelea na tuna plan pia tukiweza pata solution ya kutengeneza mabati na hii garbage. Gĩko gĩa plastic nĩ ũgwati mũnene harĩ gũthũkia marĩa matũrigicĩirie, no kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩkundi kĩa Greener Life o kiumia maranjĩra nĩ mahotaga kũhũthĩra tani 3 cia gĩko gĩkĩ magagĩthondeka werũ na gũtuĩka indo cia bata ingĩhũthĩka rĩngĩ ta ikĩngĩ ici.
ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.